Another win for Triza Mamake Mũraya, na ndeto iria cirĩkĩtie kumbũka nĩ atĩ rĩu Stay Scanners nĩ manĩrĩirie atĩ andũ a UK nĩ marĩkĩtie gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ ahead of Triza korwo ndwokire album launch. Gĩkũ ciugo cia Stay Scanners in their Facebook page. Triza Mamake Mũraya, your amazing fans from all the way from UK are staying at Stay Scanners courtesy of you. You are blessing and loved by many. Na igongona rĩrĩ nĩ rĩetereirwo na njĩra nene mũno gũkũ bũrũri-inĩ oro ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri. The host Triza Mamake Mũraya nĩ anyitĩte andũ othe ũgeni this Sunday on 27th April 2025, na mafans makiuga ũyũ nĩ ũmwe wa mũthenya ũrĩa mũnene metereire mũno ta mbathi. Equal some of the comments. Tũgokĩra tene, tũgokĩra tene tũkainie Triza. Karango acheze kama Bishop Ben pale Ruiru Stadium siku ya event ya Kezia. Wow, lazima tujifikishe tena kwa mapema. I'm happy for you, girl. Yaani hawa waibi wote wameamua kaa mbaya. This will not be easy for our brother, oh. Hi through. Congratulations, Triza Mamake Mũraya. You are going far, mama. Onake Heywood ndatigĩtwo na thutha thĩinĩ wa launch ĩno, akiuga onake mũthenya ũcio akagwata mba, ũndũ ũrĩa ũkenetie Triza mũno. Ngĩquote ciugo iria andĩkĩte, "I will come, Triza Mamake Mũraya, uniwekee ile uji yangu, please." Na Triza nĩ amũcokeirie na kũmwĩra, "Karibu sana, dear." And finally, the MC of the day will be Mufia Paul, ndeto ĩrĩa ĩrekereirio nĩ fani ũmwe na kwandĩka page-inĩ yake ya Facebook atĩ, "Here comes your MC Mufia Paul. From manager yuko sawa pia, but si yule wa kuanguka. Congratulations, Triza Mamake Mũraya. Security kwa gate ni mimi na wengine 24. Kama wewe ni wa ile side ya wasaliti, hauingii." Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana, mwĩroreri wa Kikuyu Hot News TV. Remember to subscribe for more updates. Stay tuned.